Nĩ ngatho makĩria o ta ũrĩa tũrĩkanĩire gũtirĩ gũthiĩ haraihu na tũratwarana ikinya gwa ikinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngũkũmenyithĩtie nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa Maina Kamanda ũrĩa wĩkinyĩtie, na nĩ ngatho mũno, karibu. Asante sana, Njogu. Ũhoro wa matukũ? Ngwĩrĩgĩte kahinda, ngwĩrĩgĩte kahinda na ndwanjĩtire kũndũ gwĩtagwo gũkena. Ngĩũke tũkene tondũ nĩ ndĩ bata nawe tondũ tũrutanĩtie haraihu. Nĩma nĩma. Na nĩ ndakena ndirĩ ndaingĩra haha nĩ no nĩ thiĩte gũkũ kũngĩ, no ngwĩciria mũthenya o mũthĩ nĩguo wa mbere gũka Kameme TV. TVN, karibu Yes, sana. Asante sana. Na nĩ ngatho. Ĩĩ, nashukuru. Tũtanambĩrĩria, reke twĩrorere kaũndũ ke haha o hanini tu. Ũũ nĩguo maũndũ megũikaire taũni-inĩ ya Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari makiumũrũrũka kũina nyĩmbo cia kũmenereria mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda ũrĩa gwĩkinyĩtie mwena ũyũ na itanya rĩa kwendia kĩoneki kĩa mwaho wa Kieleweke. Aikari aya magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia akĩtwa rũgũrũ mariũnga magĩthonjagĩra mũtugo wa Kamanda wa gũceraga makanitha matiganĩte na itanya rĩa kwambĩka mbara cia kĩũteti, makiuga itanya rĩake nĩ rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ. Maya matanahanĩka, mũthako wa kwĩhithanĩra na gũkungana cuka mwerũ ũkwambĩrĩirio gatene rĩrĩa Kamanda ekinyirie kanitha-inĩ wa AIPCA Nanyuki mbere ya mathaa marĩa kwĩrĩgĩrĩirwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩria arũmĩrĩri a Warũgũrũ kũiywo maiyo no Kamanda ona mweke mwega wa kwendia mũrũgamo wa mwaho wa Kieleweke. Na mambo inasemekana ya punguza mzigo na nini. Sisi kwetu huko Nyandarua raia wote waliikataa. Kirinyaga ilikataliwa, na ninafikia karibu Central yote hakuna mahali itakuwa na mambo ya punguza mzigo. Sisi tunangoja BBI. Kuona ateti amwe aho wa Tangatanga makoretwo makĩriũnga kũhũrĩra ndebe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, Kamanda athonjera ikinya rĩrĩ na njĩra nene uge wa kĩarĩ ũmwe wa gũtirĩ thirĩ wandĩkanĩirwo. Ile deni ilikuwako ililipwa na Yesu Kristo ya damu. Yote yaliirwo na Yesu Kristo. Hiyo ililipwa na Yesu Kristo akafa kwa sababu ya maovu yetu. Mahinda manini thutha-inĩ nĩrĩo mũrũgamĩrĩri wa atumia akĩtwa rũgũrũ wacokirie gwĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ na arũmĩrĩri ake magĩthonjera Kamanda, no makorwo macereirwo amu nĩrĩo ihinda Kamanda agwĩcembagia na wa thutha arĩkĩtie kwendia mũrũgamo wake. Warũgũrũ ũrĩa ũtanakorwo agĩtĩkĩrio kũingĩra kanitha-inĩ nĩguo gwĩthemana na ngũĩ makĩria, awacokire kwerekeria mũrũrũngano thĩinĩ wa mwena wa Thingithũ akĩonania kĩng'ũrĩko gĩake na mĩario ya Kamanda ya kwenda kũmenereria mwaho wa Tangatanga. Chagwa walishindana na mzee Kamanda, aliposhindwa mzee Kamanda akabeba kiti ya walemavu na wanawake katika bunge la taifa. Yes, sasa amehama Nairobi, ameenda katika constituency ya Kiharu. Ningĩ Warũgũrũ nĩarũmĩte kĩni na kwĩgeta akiuga mũingĩ wa Laikipia ndũgũthingithio kana ũkungĩrio wara nĩ aregani a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, akĩgweta wara wa Kamanda ta wa kuonania guoya. Na yule mzee Kamanda tunapenda yeye kwa umri yake amekula chumvi, lakini Maina Kamanda needs somebody to remind him ya kwamba muda na muhula wake umekwisha, akae retirement, akae pesa. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩacũngĩte mũhera kumana na gĩcanjama kĩrĩa gĩatuthũkire kiumia kĩhĩtũku kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gĩtũĩ gatagatĩ gake na mũmbunge Maina Kamanda. Mũgatũhoyagĩra kaingĩ tũrĩ wanasiasa, na niĩ ndinoka kuga ndiahĩtirie. Macio nĩ Ngai ũgũthoma ngoro citũ na atwohere o mũndũ o mũndũ kũringana na wendi wake. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa ACK wa Gĩtũi, Ndĩndĩ nĩakũmithĩtie mũtugo wa ateti kwarĩrĩria ũteti kanitha-inĩ, akiuga ũteti wagĩrĩire nĩ gũka thutha wa igongona rĩa kanitha gũthira nĩguo gwĩthemana na ndũgamano ta ici na gũtĩa nyũmba ya ihoero. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Mheshimiwa. Reka njuge, Njogu, ũcio nĩ ũndũ wa magegania kuona andũ matirenda andũ angĩ mathiĩ kũndũ na metĩtwo na gũtirĩ mũndũ ũramoria kũrĩa guothe marathiĩ. Nyambe njuge Bishop Ndirangu, na no nyende nĩ ngũkũhe namba ciake mũhũrĩre. Nĩ Bishop tũrĩ ndũgũ mũno. Na nĩwe wanjĩtĩte mũthenya ũcio wa Sunday, na ndarĩ na function igĩrĩ. Ndathiaga kanitha wake, njoke thiĩ Timau. Koguo nĩ twathondekanĩte nake program ya mũthenya ũcio ũrĩa twathiĩ na nyuki rũcinĩ, agĩtũ host for breakfast. Nĩ ira? Ĩ, ira atũ host for breakfast. Tũracoka tũragĩthiĩ kanitha thaa 4. Thaa 6:30 ndĩrarĩ handũ hangĩ ndĩrathiaga Timau, ndĩrarĩ na program icio cierĩ. No ũrĩa ndĩrenda kuga, Njogu, nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩciria andũ arĩa mara support deputy president nĩ maramũhenia mũno, na mangĩkorwo maramwĩra rĩu andũ arĩa angĩ matirĩthiaga kũrĩa marĩa mekwendwo mathiĩ, no mũhaka matharũrie magathiĩ magathũkia kanitha rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha. Ona ndirĩ ndawona ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ thirikari ya Moi, nĩ kwarĩ that tolerance ya ũhoro wa kanitha. Na ti hĩndĩ twambĩrĩria gũthiĩ kanitha, Njogu, tũthiĩte kanitha mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie kanitha nĩkuo kũngĩkorwo andũ magĩkorwo na thayũ mũingĩ, na nĩkuo andũ mangĩhoerwo na andũ makonererio njĩra njega na mũtugo mwega. No rĩu mĩtugo ta ĩyo wona ya mũtumia ũcio gwĩtwo wa rũgũrũ nĩ atĩ mena panic already. Na panic yao nene nĩ Maina wa Kamanda. Nĩ maranjĩta ciugo ndĩ mũthuri, ndĩ nominated, macio mothe ndĩ namo. One thing, ndirĩ mwanake, ndĩ mũthuri, njĩtĩkĩre ũguo. Njoke njĩtĩkĩre ndĩ nominated, na nĩ wega nĩ kũheo gĩtĩ kĩu kĩa nomination. O nĩ makaga tondũ matigũthiĩ no marĩgũa na mage wa kũma-nominate. Koguo nĩ magĩrĩire nĩ kũmenya mũthuri ũyũ wairwo gĩtĩ nake nominatwo rĩ, koguo ithe to mũthuri wakĩrĩ na kĩoneki na nĩonekire nĩ wega akorwo ho nĩgetha akorwo agĩteithĩrĩria bũrũri. Njuge niĩ, Njogu, nĩ ũnjũĩ mũno, tũmaũndũ tũu marathaka, ko nĩ nyende gũthaka rĩ, ingĩthaka ndabo yao ya mĩthako ĩyo, na nĩ mĩthako tũkĩũĩ mũno gũcaria andũ. Ta rĩu andũ acio wona harĩa, atumia ta atandatũ nĩ a Ndondora, acio me harĩa nĩ a Ndondora. Marutĩtwo Nairobi. Marutĩtwo Nairobi magatwarwo, tondũ ũrĩa mũtumia ũyũ ekĩte ona agĩkuonia kũrĩa na nyuki rĩ, nĩ arucĩte ground. Rĩu nĩgetha akorwo na andũ mara lead any demonstration, no mũhaka athiĩ Ndondora agĩre andũ ta 20, na marĩtwa mao rĩ, nĩ ũgũka kũheo nĩ andũ a Ndondora. Ona nĩ maroka, nĩ marakũria ũrĩa marĩũka harĩa marũgamaga kũu maraumĩte. Nĩ ndĩmoĩ marĩtwa mao na ndikwenda gũcokera marĩtwa mao thĩinĩ wa TV, no nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mara support deputy president matiramũteithia mangĩkorwo marĩhũthagĩra kanitha. Ta rĩu nyambe njuge, ta mũthenya wa Sunday ĩrĩa twarĩ Mũrang'a rĩ, Gĩtũi. Gĩtũi, harambĩ ĩyo twathondekete mĩeri ta 5 mĩthiru, athuri a kanitha na father magoka gwakwa, makaheo irio nĩ mũtumia, tũkarara hau, tũkauma gwakwa ta thaa 6 cia ũtukũ tũgĩthondeka harambĩ ĩyo, tondũ ũngĩthiĩ kanitha ũcio nĩ mathondekete kanitha, nĩ makĩte kanitha mũnene na mwega mũno, no rĩu ũtigarĩtie o kũgitwo. Rĩu rĩrĩa mokire, nĩ twathondekire mũthenya wa harambĩ na ngĩmahe ndĩti ĩyo ya harambĩ, na tũkĩrana ithuĩ enyewe, tũkĩrana tũrĩ andũ ta 8. Ngĩmera mbeca kuoneka nĩ hinya mũno, mirioni 8, twambe twĩtuĩre ithuĩ kĩrĩa tũkũruta. Tũgĩthondeka ithuothe andũ 8 tũgũcaria mbeca mũndũ 500 500, nĩgetha tũkorwo tuona mirioni hakuhĩ ta 4. Icio ingĩ rĩu tũcoke gũcaria kũrĩ andũ arĩa angĩ nao maroka kanitha. Na harambĩ ĩyo tũgĩthondeka na tũgĩthondeka date na ĩkoretwo ho, na makĩndũma makĩnjĩra kanitha ĩyo rĩ, ĩyo ngũrũ rĩ, nĩgetha yakwo, mũndũ ũrĩa wa mĩhotheire mbeca rĩ, nĩ His Excellency the President. Na president nĩ rũgano rũu tũrarĩ tũkĩrĩgĩte mathiko hau, makĩkĩndindĩka mũno, makĩnjĩra ko mũnene wa bũrũri nao no atũikĩrĩrie rĩ, no tũkene mũno. Na niĩ ndagĩtũmĩrire njĩra ciakwa, mũnene mũthamaki agĩtũhe mirioni 1. Na nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno mũndũ gwĩtwo Njogu, tondũ andũ acio a deputy president nĩ ngũĩ marenda kanitha-inĩ. Niĩ ndũrĩ wanjigua ona Ruto angĩũka haha kamaka ona faction na andũ arĩa angĩ, ndingĩthiĩ kwenda gũcogotha kana kwenda kũmakuhĩrĩria. Ona angĩkorwo kanitha ĩyo nĩ ndĩretĩtwo, kaba ndĩmere atĩrĩrĩ, mũkanjĩta hĩndĩ ĩngĩ njũke arĩ niĩ. No rĩrĩa kũrĩ na andũ angĩ rĩ, reka andũ acio matwarithie igongona rĩao, ona niĩ no njoke mũthenya ũngĩ. No aya ona kũrĩa matetĩtwo rĩ, ta rĩu nĩwaigua rĩu Warũgũrũ nĩ kũrumana ararumana na bishofu, tondũ nĩ arokire ira arakora niĩ nĩ ndĩkirie na ndathiĩ na twambĩrĩ na twauma kanitha. Niĩ ona gĩũka ndirarĩ kanitha-inĩ, nĩ twarĩkanĩtie na ũhoro wa kanitha na tũgathiĩ ona hatirĩ handũ haroneka. Nĩ ũraiguĩte fununu nĩ gũgũkwo? Ĩĩ, nĩ araigua. Nĩ ndĩrerirwo atĩ nĩ arageragia gũthondeka kuma ũtukũ nĩ ngũthiĩ, na kĩrĩa kĩramũthumbũrire nĩ atĩ andũ arĩa maraumaga Nairobi nĩgetha matongorie rĩ, maracererwo. Koguo no ngĩrangorire kanitha, no tondũ andũ arĩa mangĩratongoririe na nĩ aretigĩra atumia maraumĩte Nairobi nĩo arendaga matongorie ngũĩ ĩyo rĩ, nĩo maracereirwo nĩ ũndũ wa ngari. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwĩ popular na mũrĩ na andũ rĩ, mũtigithii maũndũ manyu no mũtige gũkorerera gũtinda mũkĩrehe ngũĩ kanitha-inĩ. Ta rĩu ya gĩtũi ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Njogu rĩ, niĩ ndĩ andũ aingĩ mũno na ndĩ yuthi nene mũno ĩngĩruta maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ingĩenda gũkorwo na yuthi no ngorwo na ona roko ona ya Mũrang'a, no ngorwo na andũ ta 400 ingiuga nĩ tũthiĩ kanitha na mũndũ arĩ. Ona nĩ ndorĩtio nĩ ateti amwe makanjĩra nĩ tũcarie, twahota gũka kũreherwo thĩna nĩ andĩndĩ, nĩ tũcarie andũ tũtware kanitha. Ngĩmwĩra mũthenya ũrĩa mũgeka ũguo, tuge ithuĩ tũcarie andũ tũthiĩ nao kũrĩa, kahiũ kangiuma njora gaticokaga ũguo. Ũngĩtũma yuthi ĩthiĩ ĩnyitane na mĩkora ĩngĩ ĩngĩ na kũrĩa, rĩu nĩ ngũĩ watwara kanitha. Niĩ ndirĩ ndetĩkĩra mũthenya ona ũmwe gũthiĩ kanitha na mũndũ njĩrĩte ti wa kanitha. Reka ũrĩa ũkwenda kũruta ngũĩ arute ngũĩ we mwenyewe. Mũthenya ũcio tũngĩarĩ na yuthi, niĩ ngorwo na andũ njũkĩte nao kanitha ĩyo, nĩ ngĩakuire andũ. No mheshimiwa, ũrĩa gũkoragwo mũtugo, ta rĩu ndĩronire baba mũtheru Pope akĩũmbũka rĩera-inĩ rĩa Kenya, agatũma ndũmĩrĩri kwĩ mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ndĩragera rĩera-inĩ rĩaku na irathimo cia Ngai ikoragwo hamwe. No tarĩ mũtugo no nginya ũgĩcera gĩcigo kĩa mũmbunge ũrĩa ũngĩ, ũregaga kwamba kũmerana nĩ ngoka kwanyu nĩkĩ, nĩ ngakorwo na harambĩ hana? Auge kana nĩ akoneka kana ndakoneka. Kanitha, reka ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ arĩ mwĩte na kanitha. Thĩinĩ wa kanitha ti constituency. Kanitha ona Njogu kũrĩa kwanyu Njoro rĩ, ũngĩtua gwĩtwo kanitha itha nĩ wa Anglican kana nĩ wa kĩrĩ, ũhoro wa kanitha ti ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ ũhoro wa mũjumbe. Ti constituency ya CDF na ti public rally. Ko nĩ public rally ndĩrathiĩ kĩharũ na kũrĩa kũngĩ rĩ, no wĩre mũjumbe ndĩna mũcemanio kũna ndĩreka. No kanitha twĩna freedom ya mũndũ gũthiĩ kũhoya harĩa akwenda. Ndũngĩtuĩka atĩ Njogu ũgĩthiĩ kanitha harĩa ũkwenda gũthiĩ kanitha rĩ, no mũhaka ũhingũrĩrwo kũrĩa ũrathiĩ. Ningĩ ti wĩra wakwa kanitha ya njĩta niĩ ngete mũndũ. Nĩ kanitha ĩyo yagĩrĩire kũ invite leaders arĩa me kũu. Niĩ njĩtirwo ta mũgeni wa kanitha, thire ta kanitha ĩyo. Nĩ responsibility ya kanitha gwĩta andũ arĩa makoretwo kũu, mamere atĩrĩrĩ, gũkũ twĩna mũgeni ũroka, MCA wa kũu agĩkorwo kũu na mũjumbe wa kũu agĩkorwo kũu. No maũndũ macio mothe, ta rĩu ũngĩrora kanitha ĩyo ũrĩa twekire rĩ, mwanake ũcio okire tũninĩte mitha na maũndũ mothe. Rĩu nĩ kwaria twarĩtie twaragia, ona agakora nĩ introducire ageni arĩa twarĩ nao othe, na agoka ngamũreceive na njĩra njega mũno. Ngamera rĩu rĩ, tondũ nĩ nda introduce andũ arĩa tuma nao rĩ, mũjumbe wa area rĩ nĩ aingĩra, nĩ mwanake njũĩ nĩ mwana, na ngĩmũ introduce na gĩtĩo kĩnene mũno na ngĩmũhe kameme. Ambĩrĩrie kuga ũyũ nĩ nominated MC, mũjumbe no nominated no tũ nĩ kanitha na ti problem, ti public kĩrarĩ na kũrĩa barabara rĩ, waga kũhe kanitha gĩtĩo, ũreke twĩke ũrĩa tũgwĩka tũrĩkie, warehe mbara kanitha. Na wambe ũmenye Ndindi ambĩte gũkorwo athiĩte kũrĩa marĩ na deputy president kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, nĩ gũka okire aburuge. Rĩu ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kũburuga gwa kanitha gũtigũteithia mũndũ na siasa. If anything, nĩ kũnina gũkũnina mũndũ ũrĩa mara support. Kaingĩ we ũronekana wĩ mlengo wa Kieleweke, we nĩ ũthiũ wa andũ gĩkundi kĩretwo Kieleweke, na ngĩririkana mwa Jubilee mwathondeka mwĩ hamwe, warĩ very active ũhoro-inĩ wĩgiĩ campaign ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta mena deputy wake. Gwakinyire ha mbara yaku na deputy ĩkĩambĩrĩria? Niĩ ndirĩ mbara na deputy. Mbara yake nakwa na mũndũ as an individual nĩ mĩtugo. Ũngĩkorwo tũtwarane nawe, mĩtugo yakwa na yaku wona itingĩiguana, Njogu rĩ. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ya deputy ya kũrakarĩria wonire mũtingĩtwarana? Mĩtugo nĩ mĩingĩ mũno na ndigwĩciria no ĩgĩtwarĩrwo ha ya mbere. Mĩtugo ĩrĩa niĩ nyonaga ĩtagĩrĩire ya deputy president rĩ, niĩ Njogu ndirĩ waira thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ njũĩ makinya marĩa makinyagwo nĩ deputy president na president wake, na ũkona ta rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ, Njogu, tũkauga rĩu atĩrĩrĩ, deputy nĩ kũrĩ thirikari ya Uhuru Ruto tũu nĩguo twagĩrĩire na that slogan. No kwaria ũhoro wa ma rĩ, thirikari nĩ yaũ? Onawe ũngĩũrio, nĩ ya Uhuru Ruto kana nĩ ya Uhuru? Ya Uhuru. Thirikari gũtirĩ andũ erĩ, thirikari nĩ ya mũndũ ũmwe. No ta kũrĩa America ũrĩa gũkoragwo na running mate wa Trump, na ingĩkũrio no mũthĩ running mate wa Trump, ona no ũko no we no ũkĩmenya, no andũ aingĩ matingĩmenya. Ikwarĩ ona kwa Museveni na kũrĩa kũngĩ, ona Tanzania marĩ o kuo. No ũyũ witũ rĩ, ũngĩrora mĩthiĩre yake rĩ, athire agĩthiĩ beyond, agĩtuĩka ona ti ta deputy president, nĩ president. One thing rĩ, thirikari akĩmĩahũra maita merĩ, akĩheo itĩ ciganaine, na ngwĩciria kĩu no gĩtĩo Uhuru amũheaga. No ngwĩciria nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa ũheagwo gĩthũri, kĩrũgamĩte akarĩa kĩini, ũkaheo gĩtĩo kĩnene mũno, thirikari ũkaheo nuthu, no ndũraiganĩra, no tuwe president. Okorwo nĩ mawĩra ma parastatal rĩ, onamo ũkaheagwo nuthu, no we still no ũrenda gũtua atĩrĩrĩ, nĩ ta mũiganaine na mũndũ ũyũ. Ona kura ciake na cia Uhuru iria Uhuru arehire still itiganaine. Akĩrehe milioni yake ĩmwe ĩrĩa arehire Rift Valley rĩ, tũmũhereire milioni ta 4 cia votes, no thĩinĩ wa thirikari rĩ, nĩ maiganana na akaga gĩtĩo. Ndĩrenda gũkwĩra tondũ nĩ ngoretwo kuo, nĩ ngoretwo na Moi me vice president wa Kenyatta, Kibaki me vice president wa Moi, na mavice marĩa makoretwo na Kalonzo Musyoka arĩ vice president wa Kibaki. Rĩu twĩna mũndũ tofauti. Guoka ithurano iria ciokire twa cia 2017 rĩ, mũndũ ũyũ nĩ interfere na andũ mũno, in a way we meciria make marĩ 2022 rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgathikĩrĩria, no na no ũtangĩhota kũhe thĩna. Andũ acio othe magĩtuĩka nĩ macucwo. No rĩ, ingĩenda kũmwĩra, ona ko ũmũthĩ ndirĩ na gĩtĩ kĩa nomination, ona ko ũmũthĩ ndirĩ mbunge, andũ arĩa matũraga ateti ama na arĩa matũraga marũaga na mateithagia bũrũri rĩ, ti arĩa makoragwo itĩ-inĩ, ona makoragwo nja, na nĩmo macokagwo na gũcenjia bũrũri. Koguo na Maina wa Kamanda court nominated parliament today rĩ, Njogu rĩ, ũrĩa ndĩraria noguo ingĩraria na ndingĩcenjia. Wambe ũmenye, Njogu, bũrũri ũyũ ndũrathĩkaga, na mũrĩa Nairobi ĩno nĩ mũĩ tũrarĩ hatĩka-inĩ mũno kinya March 9th. Tũkĩona bũrũri ta wagĩa na thayũ hanini nĩ ũndũ wa andũ erĩ gũcokanĩrĩra na kuona kũrĩa bũrũri witũ ũgerete. Twagĩa na maũndũ macio rĩ, mũndũ mũnini wa bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, onaga ũhoro ũcio ta wokire gũthũkia bũrũri, tondũ meciria make rĩ, onaga ta warehire Raila rĩu akorwo gĩtĩ gĩake gĩa 2022 ta kĩrarehe thĩna. Na nĩ ũramenya twĩ kũnene mũno. Siasa njogu ĩcenjagia na mĩeri 3 kana 4, ona mĩeri 2. Rĩu 3 years haha down the line kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩũka mahĩtũkĩre ho. Koguo rĩ, ithuĩ agenda itũ ta andũ acio metagwo kieleweke, ũrauga kieleweke, na kieleweke nĩ kuga atĩrĩrĩ Njogu, maũndũ no marathiĩ makĩmenyekaga, na mũndũ nĩ arathiĩ akĩmenyekaga, mũndũ ũrĩa ũrarehe thĩna bũrũri. Ithuĩ nĩ ithuĩ twenda, ũguo nĩguo twendaga andũ aitũ mamenye atĩ okorwo nĩ ta rĩu ũhoro wa handshake, mũndũ witũ namba 2 ndendaga ũhoro wa handshake ĩrĩa yatũmire bũrũri ũyũ wambe ũgĩe na gathayũ. Inyuĩ inyuothe ona arĩa mwarĩ gũkũ gũtanagĩa na thayũ, gũtirĩ mũndũ ũteciragia ĩ nĩ kũrangũra kana bũrũri ũrathiĩ kũ kana tũrathiĩ nakũ. Na gũgĩgakinya hau rĩ, niĩ nĩ nyonaga kũrĩ andũ acio gũcira kwao magĩgakinya hau rĩ, marĩ gacira macirire. Na ndũgecirie matiacirire matarĩ na ũrĩa maramenya. Niĩ nyambe ngwĩre ete one time mbunge-inĩ ĩno rĩ, niĩ nĩ ndonaga kũndũ kwĩna mũbango wa kũ-impeach mũnene wa bũrũri na kũhũthĩra. Nĩ kũrakinyĩte kaũndũ atĩ ona andũ arĩa mathurirwo Central maratua rĩu Uhuru ta atarĩ ho, ona magatua ũcio rĩu rĩu rĩ, ũcio rĩu reka tũthiĩ na ũyũ ũroka 2022, ũyũ ona ndagatũteithia rĩu, ũyũ rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na ngwĩciria ũngĩrora, na ndirenda kuga ona ta hĩndĩ ĩmwe ona ta ũyũ deputy thĩinĩ wa meciria makwa na akiri-inĩ ciakwa, at one time mũno athiĩte gũcaria Raila one kana no amũhe namba ĩrĩa yake, nake nĩ anyitĩte kinya andũ a Uhuru mone kana no ma impeach mũnene wa bũrũri. Nĩ ũndũ wekĩkĩte kana nĩ ndeto andũ maugire atĩ nĩ athiĩ gwetha Raila? Ha, ndũĩ maũndũ mangĩkario wambe ũmenyage kũrĩ o kaũndũ. Niĩ rĩu gũtirĩ mũndũ itara niĩ mũne ona mũndũ ũcio wa ODM Raila no twaragia, tondũ siasa itirĩ ũthũ, siasa nĩ interest, na gũtirĩ permanent enemy na permanent friendship in politics. Ona ta rĩu ũraigua ũkĩrwo tũrahũrana na Ruto, niĩ ndirĩ na mbara nake, no nĩ kuona he doesn't mean well for this country. Kũratuĩka ũthiũ wa kieleweke na mũndũ ũrĩa ũratindĩka ndeto ĩno nĩ Karanja Kĩbico, na nĩ aragwetirwo mũno rĩrĩa kũrarĩ Ĩyo nĩ maandamano proper. Atĩ nĩwe sponsor wanyu. Nyambe njĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kũngĩgoka kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, no mũhaka gũkorwo na andũ thĩinĩ wa thirikari. Ũngĩkorwo we nĩ ũrahũrana na mũrengo ũyũ nawe nĩ ũrauga ũũ, na suppose ta rĩu ũkorwo idea itũ nĩ ĩrauga president aheo gĩtĩo rĩ, obici ĩrĩa ĩkuoneka ndagĩka ya mũico rĩ nĩ Harambee House. Ũguo nĩguo gũthiaga everywhere in the world. Rĩu na ngũria atĩrĩrĩ Njogu, tondũ warĩ gũkũ twĩ mathiko-inĩ ma ma mũndũ ũgwĩtwo Kamaru rĩ, na ngiuga ũrĩa ndaugire rĩ, niĩ ndirĩ mũndũ ũnjĩraga ũrĩa ndĩrenda kuga politically. Andũ acio niĩ mangorete ũteti-inĩ, president witũ angorete ũteti-inĩ, Ruto angorete ũteti-inĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhe andũ acio erĩ direction ya bũrũri ũyũ. Ona niĩ no heane direction ya bũrũri ũyũ ta Maina wa Kamanda, thikĩrĩrio kana njage gũthikĩrĩrio. Njogu twanakorwo haha tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri, tũkaria ma Nairobi, tũkaria ma Kiambu, na ngwenda ũnjĩre nĩ ũrĩkũ ũtarĩ mũkinyu. Wa maũndũ macio mothe wananjĩta tũkaria nawe na ngauga ũũ nĩguo ndĩrona kũhana. Ona rĩu noguo niĩ njĩkaga, Njogu, thiaga ngauga atĩrĩ, niĩ mawoni makwa ta Maina wa Kamanda nĩ maya, mũmoe kana mage gwĩtĩkio, no mawoni marĩa ndĩrauga rĩ ti marĩa atĩ we Uhuru tũikarĩte nake kana mũndũ thirikari akanjĩra abana kainita. Angĩkorwo ta mũthuri kana mũndũ ũkoretwo kuo ngĩkona mawoni makwa nani marũmĩrĩrwo nĩ andũ, Njogu, ta rĩu niĩ ta kũu tũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki rĩ, kũndũ kũrĩa rĩu tiga ta harambĩ ĩyo ndarĩ nengĩ ndĩrarĩ karaũ rĩ, ndendĩtwo nĩ Bishop Batia rĩ, Saturday ndarĩ karaũ harambĩ tondũ kanitha wa Catholic nĩ ũraka thukuru ya airĩtu Ol Kalou, na nĩkuo onaniĩ mũno ngĩkoragwo mũno rĩu ndĩ na ndĩ mũcirika wa kanitha ĩyo ya itũ ya Ol Kalou. Rĩu tiga harambĩ ĩyo rĩ, na ĩno ĩngĩ ya ya gĩtũi rĩ, ithuĩ tũtithiaga harambĩ, tũthiaga ũkahoya mahoya kanitha na tũkaruta msanda ũrĩa ũrutagwo okorwo nĩ 5,000 kana 10,000. Ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ macio maratuĩka twĩna mbia tũratwara kĩ tũratwara harambĩ. No rĩu ũhoro wa kĩbico ndangĩaga kũhũrwo tondũ mũndũ ũrĩa ũkwenda kuonania maũndũ marĩa marekĩka ma thirikari na moneke ithuĩ tũraria ũhoro wa Uhuru rĩ, na tũkauga Uhuru aheo gĩtĩo rĩ, tũkũnyitithanio na thirikari tondũ ũguo nĩguo tũrauga. Tũkĩnyitithanio na thirikari rĩ, nĩ ũkuona kĩbico nĩ agwĩkĩrwo kuo, Matiang'i nĩ agwĩkĩrwo kuo, OP nĩ ĩgwĩkĩrwo kuo na andũ othe othe makoragwo kũu. No acio nĩ andũ arĩa matarĩ na wendi mwega na arĩa marahũrĩra kĩbico tũhũ. Ithuĩ tũtirĩ handũ tũkoragwo tũnyitanĩte na kĩbico kana gĩtũhe direction ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Nigetha bũrũri ũyũ watũke ũguo watũkanĩte, ona ti bũrũri, gĩkũyũ gitũ, tondũ mbara na siasa ndũracigua kũndũ kũrĩa kũngĩ, ciĩ gĩkũyũ-inĩ makĩria. Nĩkĩ gĩgũtũma gũkorwo kwĩna njatũkano ĩyo thĩinĩ wa gĩkũyũ? President na deputy wake nĩ mararutithania wĩra hamwe na njĩra na mena kĩoneki kĩmwe kĩa harĩa rũciũ ũrĩa rũgaikara. Nĩkũria rĩu woni waku wĩ Mheshimiwa Maina Kamanda. Woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ matũkanire gũtu no ũrĩa body language onawe ũngĩũria ũmũthĩ rĩ, ũngĩrwo ũhoro wa Maina wa Kamanda na ũrĩa araria ũhoro wa Njogu na mũndũ ũrĩa body language ya mũndũ nĩ gũkwĩra harĩa hena kaũndũ. Na njuge thĩna ũrĩa mũnene wĩna mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ Central ndaranidi Uhuru in his 2022 campaign. Kwanza akehenia mũno. The moment ũgeciria the outgoing president ndarĩ ũndũ angĩgũteithia, ndigwĩciria nĩ ũgatuĩka president. Nĩ kũrĩ wona thĩinĩ wa Africa nĩ kũndũ kũnini mũno. Na thĩna ũrĩa mũnene wa deputy president nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ arigire andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Central Province. Rĩu Central Province ajumbe arĩa menao nĩ ake. Rĩu ageciria ta Central Province rĩu oete kura. Ngwenda kũmũririkania ũndũ ũmwe, 95% Njogu ya andũ arĩa athure Central Province maticokaga itĩ. Koguo 95% ya ajumbe arĩa menao rĩ nĩ losers, nĩ arĩa magetagwo former in 2022. Tiga Maina Kamanda ũguo mareta former, magakorwo marĩ former na matirĩ mũndũ wa kũmanominate na makorwo magwĩte titaniĩ ndairwo gĩtĩ, makorwo we magwa na magwa ku na matirĩ mũndũ wa kũmahe gĩtĩ ta gĩkĩ ũraigua na matikaiguĩka ũteti-inĩ rĩngĩ wa Kenya. No kũrĩ nao angĩ mareciria Mheshimiwa Uhuru nĩ akĩrĩire mũno atongoria Central Kenya, nĩkĩo o mathire gwethera o harĩa mũndũ angĩnyitĩrĩra. Ĩ, ngwĩciria atĩ ona rĩrĩa reka twarie ona hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki rĩ, Njogu, ũrendera Uhuru kĩ o mũthenya? Mũmbunge watho wake rĩ wĩho katiba-inĩ, magacoka makaheo mbeca cia CDF o mũndũ mirioni makĩria maigana rĩu anga nĩ 135, magakorwo makahetwo ũhoro wa barabara through KERA. Ũretera mũnene wa bũrũri kĩ? Githĩ ti ũkarutĩre mũingĩ waku wĩra Na wĩna mbia na indo cia kũruta wĩra. Central government nawe ĩgoka ĩgagũ supplement na maũndũ marĩa mangĩ ũrenda through minister arĩa Uhuru appointĩte. Thĩna ũrĩa wonekire mũnene mũno nĩ gũkorwo na mũndũ ũrenda kũmera ũrĩa mangĩiya. Rĩu mũjumbe akakwĩraga atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ rĩu no mũhaka ndumbĩrĩre vice president ĩ, nĩwe ũkũhũra kũna heo kawĩra kana ĩ, nĩwe ũkũhũra. Rĩu andũ acio mathire na njĩra ĩyo tondũ nake wathiĩ ũkuo akoya thimũ akahũrĩra mũndũ ũrĩa wa procurement, mi nataka kazi hii fulani. Rĩu tũgĩcoka ciaca iria twahũraga cia KANU, iria twaugaga wathiĩ kũrĩ mũndũ akahũragĩra kinya cibũ. Gũkũ kwarĩ mũndũ wetagwo Mwai wa Kibaki ũtahũrĩire kinya PS, kinya PC thimũ, tondũ ũcio warĩ wĩra wa minister na PS wake. Rĩu twĩna mũndũ ũrenda gũtũcokia harĩa twaumire, na ndigwĩciria bũrũri ũyũ no ũhoteke. Andũ a Kenya mangĩthura Ruto, mangĩkeriraga, mangĩkaugaga Moi nĩ mwega maita 100. Nĩkĩ? Mĩtugo yake nĩ ambĩrĩirie kwĩyonania, nĩ agĩire gĩtĩo andũ, nĩ agĩire gĩtĩo mũndũ ũrĩa rĩu mũnene wake. Rĩu nĩ wona makanitha, bara ici cia kanitha kaira irauma kũ? Nĩ ũraheana mbeca, nĩ ũraheana mbeca. Ta rĩu ũngĩarorire kamwana kau gegwĩtwo Ndindi rĩ, nĩ gegũheo mbeca goke na yuthi na kamarĩhe, no mbeca cia kũrĩha cia kũhotha rĩ, 200,000 rĩ, getirie mũthuri mũrata wakwa hau ũgwĩtwo Steven, atĩ nĩ ũgũka na mbia cia gũthararia no ndũrĩ na mbeca cia gũka kũheana. Ũguo nĩguo Ruto ahana. Ruto aroka Central akauga nĩ kanitha arahe mbeca, agacoka akaheana mbeca ingĩ igathũkia kanitha. Gũkoragwo na ngũĩ kanitha. Ndĩrenda kũmũririkania na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Central Province angĩkorwo ndagakorwo na 99% of the votes, gĩtĩ kĩa president augire kwaheri. Na icio ũrona tena percentage kĩngĩkwo ta rũciũ ũrona tena Ogaya no agĩkorwo na 50% as of now, na Uhuru ndarĩ aria. Rĩu kũu kũngĩona gũcenjekete rĩ, nĩ Maina wa Kamanda na andũ ake. Na rĩu nĩ tũrathiĩ tũgatuĩka rĩu tũreka atĩa? Ambe amenye gũtarĩ na 99%, ona angĩehererio 30 ya Central, ona ehererio 20, amenye gĩtĩ kĩa Kenya ndarĩ. Na Njogu nĩ ũĩ mathabu macio we nĩ wĩkaga, ũkona ona tũhũranĩte na itĩ icio tũhũranĩte, ũkona kura iria tũtiganaga nacio na Central hĩndĩ ĩyo tũkoragwo na almost 100%, no ũkona andũ tũhotanaga na kura cigana atĩa. Koguo ndĩrenda kũmwĩra okorwo nĩ akenda kura cia Central na gĩkabũ-inĩ, mũndũ ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩnyenyekea na amwarĩrie na mathiũrũrũkane nake, ti ajumbe aya arauga arĩ nao. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ, rĩu ajumbe acio today, ndĩrenda gũkwĩra amwe nĩ ndĩrona rĩu hakuhĩ nuthu, rĩu ona matirathiũrũrũka, gũtigĩtwo atimia, na no ngũtarĩre, gũtigĩtwo mũtumia wa Nyandarua ũgwĩtwo Faith wa Gĩtaũ, gũtigĩtwo mũtumia wa Kandara ũgwĩtwo Alice Wahome, rĩu gũtigĩtwo wa Rũgũrũ ũcio ũrona, na mũtumia ũyũ Ngirici, na seneta wa Nakuru. Rĩu acio rĩu nĩo champion. Ona arũme rĩu ũngĩthiĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ona rĩu nĩ ũiguaga icũng'wa maũndũ-inĩ macio manene. Rĩu ũngĩthiĩ Mũrang'a arũme rĩ, ithe to Ndindi, Mũrang'a wothe rĩ, rĩu ndũrĩ hakuhĩ kũiguithania tiga erĩ. Wathiĩ rĩu Nyandarua rĩ, tiga Faith rĩ, Nyandarua imekomaa mpaka governor. Sasa mambo ni shwari. Tũgĩthiĩ mĩeri ĩngĩ rĩ, rĩrĩa mũnene agokĩra gũthiũrũrũka rĩ, andũ makoragia ĩ nĩ egwĩtĩkĩria njarie mũcemanio wake athiĩ kaunti yaku, wona ndanakũhe kanya warie, we ũmenye nĩ kũinũka ũkainũka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makarĩraga maithori atĩ ta rĩu mũnene oke Nairobi ĩno auge we ng'ania ng'ania, a a wewe kakando. Ĩyo ndĩkũrehe ngũĩ makĩria tondũ Ya, tũronire gũka atĩa? Mheshimiwa wa Igũrũ akĩgiria MC arie, andũ makugĩrĩria maũndũ. President rĩ ti gavana, na rĩu ndũgecirie onake ndamenyaga, onake arĩa kũrĩa rĩ nĩ amenyaga o county rĩ nĩ andũ arĩkũ, o county rĩ ndũgecirie atĩ We nake nĩwe wĩna intelligent ya bũrũri ũyũ, gũtũkĩra na gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe, tondũ nĩ araripoterwo ona gacagaca ici ciao na Ruto rĩ, we nĩwe ũĩ gũtũkĩra, tondũ nĩwe mũtĩ gĩtina-inĩ, nĩwe ũĩ mathĩna macio. No rĩu nĩ ũngĩnjũria hakwa ta Maina wa Kamanda ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩiga Ruto haha na mũndũ ũngĩ wothe, ndirauga onao niĩ ndingĩhe kura yakwa Ruto, no he mũndũ ũngĩ wothe ũngĩkorwo ũrĩ hau, tondũ ũyũ rĩu nĩ mũndũ ndĩratest na ngona harĩa angĩroria bũrũri, na tigo na community itũ, ona bũrũri ũyũ wothe. Ĩ ũhoro wĩgiĩ andũ thutha wa ũrĩa maumĩrire gũikia kura, especially twacoka nginya rĩa kerĩ rĩrĩa tugaga nĩ kumĩra kumĩra ta thuraku, nĩ marĩ na expectation nene mũno ya ũthii wa na mbere ũrĩa megũkorwo naguo, no kahinda-inĩ gaka wathiĩ matũũra-inĩ ũraigua ĩ anga nĩ twatiganĩirio. Kaingĩ maugaga jeshi ti ngenu. Nĩ ũrona ta makinya ma ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Central Kenya nĩ makinyũkĩtio wega nĩ thirikari ĩno ya Jubilee, na nĩ ũkuona ta ndeto ĩno kuongerereka tũgĩthiĩ 2022? Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, Njogu, icio nĩ ciaca ciarehirwo no Ruto ũcio akĩhũthĩra njumbe amwe itakwamba gũtinda ngĩmagweta haha, makĩamba kũrehe kamũhwa kau ithuĩ Central gũtirĩ ũndũ twĩkagĩrwo, na ndirenda kũmagweta. Makĩamba kũrehe mbara ona no gũtũmwo matũmĩtwo. Ndĩrenda gũkwĩra Njogu, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa infrastructure in this committee in the last parliament. Barabara iria bũrũri ũyũ iheanĩtwo, no nyende mũthenya ũmwe wĩte CS wa Ngũmwĩta by barabara. the way. Please ndũkage kũmwĩta, wĩte Macharia akwĩre thĩinĩ wa Central tũtiendaga kwanĩrĩra, tondũ rĩu ningĩ tũngĩanĩrĩra ũrĩa tũreka rĩ, tũtuĩke ningĩ twaiga kĩng'ang'a-inĩ rĩ, rĩu andũ mambĩrĩrie kuga nĩwona gũkũ ũrĩa gũthondekirwo na nĩwona andũ ũrĩa marauga. Rĩu kwĩ maũndũ Mũgĩkũyũ ahotanaga na rĩrĩ na maũndũ merĩ, muma na muma ti wa kũnyua thakame na mĩhehu. Indo icio cierĩ nĩcio ciaingatire mũthũngũ gũkũ, tondũ mĩhehu nĩ ĩthiaga mũno na mwerana ta mwanyua muma nĩ kaũndũ mwerana kauga kĩu kimi na gĩtikaiguĩka, na maũndũ macio nĩmo matũirie nyũmba ya mũmbi ĩgakoragwo ĩrĩ hamwe. Njuge thĩinĩ wa Central Province thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũnene mũnene atũheire mũnene mũno nĩ gũtũhe mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri ta minister wa agriculture, tondũ mwanake ũcio handũ ha gũteithia andũ, tondũ ngũririkana ta rĩrĩa ndarĩ minister wa sports, ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa minister ya sport mũndũ ũgwĩtwo Njogu rĩ, andũ no maugaga mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kamanda rĩ, he made a mark in that ministry. Ti Kibaki waranaga, nĩ niĩ ndaranaga ministry ĩyo. Tũhetwo minister wa agriculture handũ ha menye atĩ agriculture nĩyo economy ya bũrũri ũyũ na nĩyo ĩteithagia andũ a Central Kenya, atũraga siasa cia kuga nĩ wagĩrĩire nĩ gũgatuĩka namba 2 wa Ruto, handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩteithia gĩkũyũ gĩake rĩ, nĩ gũkĩnina akĩninaga. Araikarĩte u na aratwĩra ũrĩa enjete ndemu nyingĩ mũno Rĩu rĩ. iroretio na kĩrĩa tiga rũhonge rũu rũrarutirwo kũrĩ we. Rĩu nĩ ũrona andũ acio marauga, ta rĩu ngĩthiĩ ta rĩu nĩ ona mũtumia wa Nyandarua ũgwĩtwo Faith na acio angĩ ũraigua atumia makiuga metangatanga-inĩ, nĩ ndĩkũrehera ũrĩa mekĩte na nyamũ icio cia irrigation. Kũu nĩkuo corruption maraheagwo mawĩra. Wĩra wake ũrarĩ gũcaria andũ arĩa mangĩhũra, makahũra thirikari, akamahe, makaheo contract, magatwara makambuni. Nĩkĩo ũrona makwamĩrĩirio kũ na nĩ tũrĩciũka, nĩ tũrĩcikomba, nĩ tũrĩcireha haha. Hatirĩ mũndũ arateithagia, arateithagia mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ arahũra Uhuru, na acio nĩ andũ ake. Ũguo ũroiga na njĩra nguhĩ nĩ agwĩte gũkorwo akĩrũgamĩrĩra ministry. Ũcio na Uhuru ndiũĩ president witũ andũ nĩ gũkaya ta rĩu na kũu Nanyuki ndĩrarĩ kuo, ũraigua andũ marauga mũndũ ũyũ twaingatire Uhuru agĩtũcokeria mũrango wa thutha, inegene inene mũno, na akĩrũgama harĩa rĩ ahenagia andũ atĩ rĩu nĩ wagĩrĩire nĩ gũtuĩka namba 2 cia Kenya. Mũgĩkũyũ ti mũkĩgu, kanjĩre mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri atĩrĩrĩ, ona ndarĩ kuota ya andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũtuĩka Gĩkũyũ. Thutha Uhuru nũ President wonaga wa tangĩ bũrũri. tonanagia wega tangĩkinyũkia makinya Ona Maina wa Kamanda katarĩ ho ũngĩ Njogu reka twarie ũhoro wa ma kũngĩũrio mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoretwo na andũ mĩaka ĩyo yothe hakuhĩ rĩu mĩaka 40 ngoretwo ngĩarĩrĩria andũ rĩ, rĩu ndakora ngoretwo ngĩarĩrĩria maũndũ ma bũrũri mĩaka 40, kaĩ kaĩ nĩkĩ ũrona ta itangĩhota gũikarĩra itangĩikarĩra handũ na tũkĩrĩ oho tũrĩ aingĩ tũrĩ ũngĩmatara rĩ, nyambe ndĩmambĩrĩrie rĩ, njoke njũke kũrĩa Peter Kennedy, njoke kũrĩa Martha, njoke kũrĩa Kabogo, njoke kũrĩa ũrĩ andũ no tũkinye andũ ta 50, ona njoke kũrĩ Njogu wa Njoroge onake kana wĩtaraga ndwĩtaraga ona wĩ nĩ ũheanaga mũgambo ũkaiguĩka. Nĩkĩ ũtangĩka andũ mangĩrwo nĩ rĩu nĩ Njogu rĩ? Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na mũnene wa bũrũri agaikara thĩ haha na bũrũri nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwega, andũ itĩ igaywo rĩ, kĩgaywo gĩtuĩke nĩ gĩgũthiĩ na ng'ania na ũrĩa ũngĩ na ng'ania, mũgĩkũyũ akua kana rĩ andũ ta 30 gĩkũyũ kĩngĩheo hau gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩnegena. Ũcoke ũthiĩ na kũrĩa Meru, tũrĩ na Amunya, tũrĩ na andũ aingĩ nĩ inegene tũtarenda kuga ũhoro wa gĩtĩ ndagĩka ĩno tondũ nĩ ithuĩ twĩ nakĩo. Tũmũngĩkĩambĩrĩria mbara nene twenda gĩtĩ kĩa president na nĩ ithuĩ tũrĩ nakĩo rĩ, ona andũ to makĩrigwo andũ aya rĩ, karĩ andũ a mũthemba gani? Already nĩo mena gĩtĩ na gĩtigairie mĩaka 3 na nĩ mwambĩrĩirie kuga ningĩ nĩ ithuĩ tũrakĩenda. Gavana wa Kirinyaga aratwĩrire mũgĩkũyũ ndangĩonerwo handũ hangĩ na mũkalenjin. No nawe nĩ ndĩrenda twaranĩrio nawe na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ, namba icio cia thimũ nĩcio icio ũraciona hau, nĩgetha onawe ũkĩheana woni waku atĩ na mũgambo ũcio no wairĩtwo Mheshimiwa Uhuru agĩũka kũrũgama atĩ mũgĩkũyũ. Reka ngwĩre atĩrĩrĩ, mĩario ti wega kwĩra gwĩkĩra andũ mũhĩnga wa kuga atĩ ithuĩ ihinda ritũ nĩ rĩthiru. Gũtirĩ hĩndĩ ihinda rĩa andũ rĩrĩthiraga, tondũ no uge andũ nĩ mathiaga makauga andũ aya rĩ, ũreciria twendagĩrwo gĩkũyũ twendagĩrwo kĩ? Tondũ rĩu nĩ tũgĩkoretwo na ma president matatũ, tondũ twĩ kĩo na andũ nĩ monaga bũrũri ũyũ nĩ ũkũ prosper na mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũyũ. No kona ona andũ arĩa angĩ beside namba ĩrĩa twĩnayo, ona andũ aingĩ nĩ matũheaga kura, nĩ monaga mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũhana mũisraeli kwĩrutĩra wĩra na nĩ mũndũ muma andũ. Rĩu tũtingĩkĩra bracket tugage atĩrĩrĩ atĩ mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ rĩu atĩ ihinda rĩake nĩ ithiru. Bũrũri ũyũ nĩ andũ mathanaga as an individual, ti community. Uhuru ndathurirwo ta community, athurirwo andũ a Kenya makĩona mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire nĩ gũthurana na agĩthurana. Rĩu tũkwenda tũtikarehage ciaca icio, tũkauga bũrũri ũyũ nĩ ũgaikara thĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tũkorwo na all inclusive government, tuone kana no tũkorwo na thirikari ĩtarahũrithania andũ mũno, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wagayũkanire mũno mũndũ ũgwĩtwo Njogu. Tũkorwo na katiba, na andũ maugaga katiba ya BBI rĩ nĩ ite ĩra create, ũkarigwo atĩrĩrĩ tũtirĩ tũramĩthoma ona tuone kĩrĩa ĩrarehe, tondũ ona ko ĩra create itĩ inya rĩ, na tweherie itĩ ingĩ 908 rĩ, na tweherie commissions iria Njogu ũĩ irĩ na hakuhĩ 15 irĩ na andũ 9 9, cikĩrwo andũ 3 3, na inyihanyihio nomination ona ta ici itĩ tũranominatio cieherio nomination ya itĩ ta MCA nĩ kwĩ MCA 800 Nominated. Nominated Njogu icio nĩ mbeca cigana atĩa? Na ũkiĩti itĩ ici irehagwo cia women rep rĩ, ũngĩrĩrwo nĩ cia gwĩka atĩa? Ũngĩũria ũhoro wa ma, tondũ no mũjumbe ta njumbe arĩa angĩ rĩ, kĩrekĩra bũrũri kĩ gũtithondekwo mechanism ici cia constituency cimenye ũrĩa ikũbalancĩka na mahote within political party alignment nĩ marehe a third. Reke tũigue Simon rĩu. Simon, Simon. Ĩĩ. Kĩrĩnyaga kwerwo atĩa? Kĩrĩnyaga ti kũũru ĩ. Ĩĩ. Kwagĩrĩte mũno. Aha. Ndĩ haha handũ ha gwĩtwo ngurubanie. Ĩĩ. Na ndĩracokia ngotho mũno nĩ gũgĩkuona mũkĩaria na mũthuri ũgwĩtwo Kamanda. Ĩĩ nĩ wega Simon. Na tũkiuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa siasa niĩ ta ko hakwa niĩ no njũrio. Ũhoro wa siasa ici cia ni no njũrie ko ni no no ciambe ithirathire. Right. Tondũ ona twakĩrora nginya makanitha-inĩ matikĩrehire thĩna twarie ma. Nĩ mambe matũrutĩre wĩra. Ũhoro wa 2022 Njoroge nĩ tũkamenya nĩ ithuĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka, ti ithuĩ tũrĩ na kura. Right. Ũhoro wa ma nĩ ithuĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka na nĩ tũkamenya ũrĩa tũkanyita mbaru. Right. Ũcio nĩ ũhoro ũguo noguo ngwendaga kuga. Thank you, Simon. Aya. Daniel. Wana atĩa Njogu wa Njoroge? Gũtirĩ na ũru wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ gũkũ Ndaka-inĩ. Na Ndaka-inĩ no thayũ Njogu. Karibu sana Daniel. Ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Maina. Ndagaithĩka mũno mũno. Na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno. Thank you. Niĩ nyambe ngũrie atĩ Maina Kamanda. Yes. Nĩkĩ kĩratũma mwage wage ta rĩu wĩna kĩheo mũno gĩa gũtongoria gĩkundi kĩu gĩretwo kĩereweke. Nĩkĩ kĩratũma mwage kũnyitana ta mbunge ya Mount Kenya wĩna kĩhoto gĩa kũmeta ũrĩa ũkũrega ta ũrĩa mwarĩ kũrĩa Naivasha mũkĩaria mũcire ũndũ ũmwe. Nyambe njuge Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩagayania kura na gĩikagia kĩondo kĩmwe. Mũrenda gũtuonia atĩ tũkorwo tũkĩgayũkana ta ndũrĩrĩ ingĩ na tũtirenda gũkorwo tũgĩkinya hau. Nyambe ndĩmwĩre mũtige okorwo nĩ siasa mũreka mũtige gũtũnyuithia mbakĩ kĩa hinya tondũ tũtirĩtĩkĩra gũnyua baba witũ kũnyua mbakĩ kĩa hinya nĩ ngũgwĩta baba please. Ĩĩ nĩguo. Tondũ handũ harĩa rũrĩrĩ mũrenda rũkinye ti hega. Twĩna mĩaka tũtigarĩtie ya kũruta wĩra na nĩndaigua waiga wega president aruta wĩra tondũ ta rĩu he bara tũraheirwo haha cia gũthiĩ nginya gũthiĩ gũkũ Naivasha cia kũhingũra matũra maingĩ mũno. Ithuĩ tũtirahũra president nĩ arutĩte wĩra. Tũraiga ongĩkorwo ta inyuĩ ambunge harĩa hatigarĩte rĩ nĩ hatuĩke nĩ hekũrutwo wĩra. Na njoke njuge atĩrĩrĩ Maina, hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũcemanio ũcio wĩgiĩ gũkũ Mũrang'a rĩ, niĩ ndĩrenda o mwathi mũcemanio rĩ korwo nĩ waugire atĩ na andũ a Mũrang'a matirĩ maĩ maheo maĩ rĩu ithuĩ ona ũkiuga ũguo rĩ nĩ tũraigua tũkũnyitĩrĩire tondũ nĩ twaigua nĩ ũratetera andũ arĩkũ no mũtige gũthiĩ bara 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 ĩtarathira. Thank you Njogu wa Njoroge. Thank you. Ketue wa mũico bwana Gĩtarĩ. Warĩ atĩa mũthuri? Nĩ kwega mũno mũthuri. Thai athuri. Thai. Geithĩria mheshimiwa Kamanda mũno. Thai nĩ ndagaithĩka. Wetagwo mũthuri ti Kamau mũragĩtarĩ kuma gũkũ Tumaini Nyandarua County. Ĩĩ kũrĩa gwitũ. Niĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno mũthuri ti Maina Kamanda. Yes. Na niĩ nĩ njũĩ hau mũrĩ mũrĩ erĩ mwĩna Njogu mũrĩ athuri a kĩama kĩama. Nĩguo biũ. Athuri arĩa magĩrĩirwo gũkorwo manyitĩrĩire rũrĩrĩ rwitũ na njĩra ciothe. Nĩ tũhoretie. Nĩ ndĩramenya ũguo na ngauga thai. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ti Maina Kamanda. Yes. Kwĩragwo mũteng'eria na mũteng'erio gũtirĩ ũtahũmaga. Nĩguo. Twĩna ikundi igĩrĩ itoĩ niĩ ciaumire kũ ciretwo Tangatanga na Kĩereweke. Na ciothe ciĩ kwa Mũgĩkũyũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũire Mũrang'a tondũ tũtinarũa na Kalenjin kana na Njaruo tũrarũaga Maina Kamanda na Ndĩndĩ Nyoro nyambe na ũnjohere nĩ kuga ũguo. Ĩĩ nĩguo ũraria ũhoro wa ma. Tũroka Laikipia. Kĩti wa rũgũrũ ti mũtumia wa Mũkalenjin kana wa Mũnjaruo nĩ wa Mũgĩkũyũ. Ĩĩ nĩ ahikĩtio nĩ Mũkalenjin no no wega nĩ witũ. Nĩguo ndĩrauga nĩ mwarĩ witũ. Nĩ mwarĩ witũ. Ũyũ nake nĩ Maina wa Kamanda. Ĩĩ. Woka Nyandarua ndaigua ũkĩgweta mũtumia ti Faith wa Gĩtaũ mwarĩ wa Mũgĩkũyũ. Ngoria atĩrĩrĩ baba witũ tondũ niĩ ngũgwĩta baba. Na ngũria ũguo ndĩ mũthuri wa kĩama na nĩ ngũgũtĩĩa mũno. Kaĩ tũtangĩikara thĩ nyũmba itũ na njũrie ta rĩu mũndũ ũrĩa ũnyitĩte mũthingi witũ nĩ mũthuri ti Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩ twarega gũcokanĩrĩra o ũrĩa tugaga nyũmba nini ĩciraga ũtukũ twathiĩ na gũkũ Maina Kamanda uga ũũ woka Nyandarua kĩmemia uga ũũ na gũtirĩ ũtarora ũngĩ ta rĩu ndaigua werwo nĩ Njogu wa Njoroge atĩ andũ a Kĩereweke maheagwo mbia nĩ Kĩbico wa Rũga. O we mwenyewe wauga andũ a Tangatanga maheagwo nĩ Ruto. Ndarigwo we tondũ nĩ warũga na uga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu we nũ ũkwĩrĩte maheagwo nĩ Ruto. Tondũ nĩ njũĩ tondũ nĩmakĩnjĩraga ũguo. Onao makĩũĩ mũheagwo nĩ Kĩbico onao ndũgĩtige kũrũga. Haya wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũkauga morũraga magĩkaga harambee itoĩ kũrĩa marutaga mbia. We Laikipia na Murang'a ũrarĩ harambĩ. Ndirarĩ harambĩ Laikipia, ndathiĩte mahoya. Murang'a ũrarĩ harambĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ndathondekete tene. Ya, onao mathondekaga o tene na icio no harambĩ. Ũguo ngauga reke tũtige gũikanĩria mahiga maya. Na tũtige kwĩrana na mĩario ĩmwe mũrarĩa. Reke Maina niĩ njĩtĩkĩre njuge we Maina Kamanda na mũthuri ũgwĩtwo Ngũnjiri na mũthuri ũgwĩtwo wa kũrĩa Rĩmuru. Kwaria marekei tũcunge kanua gaitũ. Niĩ njũĩ mũthuri nĩ gũcokanĩrĩria acokanagĩrĩria ti kũhurunja. No inyuĩ athuri acio atatũ na ndauga ũguo ndĩnyihĩtie mũno. Mĩario yanyu nĩ gũcina ĩracina rũrĩrĩ ti gũcokanĩrĩria. Tondũ ũrĩa kũraria mũngĩreta ciana cianyu mũgaci ta rĩu andũ atakĩaraho na Faith rĩ. Ndĩna mabiũ magũkorete siasa-inĩ. No matiraigua no ngĩmeta No rĩu handũ wa matingĩigua. kũmacokanĩrĩria gwaku na ũyũ ũrĩa mũthuri Mũgĩkũyũ ekaga. We ũraumĩra kĩharo, ũkahamba harĩa mũtĩ igũrũ ũkanĩrĩra andũ othe makĩiguaga. Mĩario ũĩ niĩ ngũmũhoya tu ndĩnyihĩtie. Tondũ ũguo mũreka noguo gũgacoka. Rekei tũtige ithuĩ niĩ ndirasupport ũyũ Ruto kana ũ, niĩ ndauga wĩra wa mũndũ nĩguo ũkamũrũĩrĩra. No rĩu automatic onawe nĩ campaign ũrauga tondũ ũrauga ndũngĩhe Ruto ona kũngĩthiĩ atĩa, ĩyo nĩ campaign ũreka. Na ndũraheana itũmi njiganĩru. Ũguo BBI icio kana punguza mũzigo icio ithuĩ tũtiracienda. Na Njogu nĩ ngwenda biũ woka. Njogu mũthuri. Woka hau tiga gũpembereza mũndũ. Reke twaragie kĩrĩa gĩkĩama. Ta rĩu ndĩronire, nĩũronire maũndũ mararĩ kũrĩ. Ta rĩu njetereire mũno kuona ũmũthĩ ũrĩa gũgũthikĩtio wa rũgũrũ ũrĩa gwĩkwo tondũ ĩyo ti mbica njega arekire. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũnji nĩwonete athiĩte mĩcemanio-inĩ ya atumia akarũgama. Na tũtionire kĩũria kĩrorio. Ũguo reke tũtige gũpembereza mwena. Na woka he mũthuri ta Maina Kamanda, mũrie ciugo iria ci cia matiga kũhana ta ũrathi kando. Watuĩtĩra ũngĩ wa kitangatanga ĩyo itoĩ nĩ ndũ matangatanga magĩka na matirutĩte wĩra rĩ. Ũkamoria ciugo mũndũ nĩ aco ta rĩu Maina Kamanda, ta rĩu andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtie morũre bũrũri wothe nĩ mũndũ ta Raila, Uhuru na Ruto, andũ acio me itĩ-inĩ cia kĩ-national. Okay, my brother. Mũndũ ta Maina Kamanda nĩ kĩa kuma Starehe oke oke Murang'a oke Nyandarua. Niĩ ndĩ wa Kenya, ndĩ nominated, no thiĩ Kenya ng'ima. Sawa, tondũ wa Na mathaa atumia ndĩrona- gũkũ Nyandarua matirĩ marona maĩ, Faith athiĩte Mombatha gwĩka atĩa? My brother, tũtigĩtie o ndagĩka ithatũ tu. Ũguo niĩ ngũhoya thayũ na njuge andũ magĩe na thayũ. Thank you. Marũmĩrĩre kĩhoto. Sawa. Thank you. Thank you na Ngai witũ akũrathime mũthuri na nĩ ngatho nĩ ciugo ciaku cia bata. Nĩ waigua andũ anga na ndĩraigua andũ nĩ anogu matirenda siasa. No gũti mũndũ ona ithuĩ rĩ ta njĩra Njogu ko ithuĩ tondũ ngurubu ĩno ya tangatanga nĩ yagĩthire mũno rĩu ta njĩra Njogu ko tũtiaumĩrire kwĩra andũ ũguo tugaga. Ũguo tugaga mũnene witũ nĩ aheo gĩtĩo, wĩra nĩ ũrekwo ũthiĩ na mbere. Kumagia rĩrĩa ngurubu ya tangatanga Njogu ko gũtiagĩire na counter ya kugaga mũnene witũ nĩ arekwo arute wĩra ta njĩra kana ona kũrĩ ũndũ ũngĩ. Kana kũrĩ ona handũ mũnene angĩkarĩria ona kana we ti kũrumwo angĩrarumwo nĩ andũ othe. No rĩu andũ nĩ moete mawa o nĩ tofauti. Ona ũraigua rĩu makĩaria rĩ, nĩguo ũrĩa mũndũ atangĩaria auga niĩ rĩu ndĩ tangatanga. To ũcio rĩu ũrauga haha wamũthikĩrĩria biũ rĩ, nĩ arakwĩra, nĩ ũronania nĩ atĩkĩte side yake. Na no wega, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ gũtĩka side yake. Ona niĩ nĩ waigua nĩ ndakwĩra haha open, nĩ ndamwĩra, ko nĩ gũthuranwo ũmũthĩ rĩ, niĩ ko nĩ mũnene wa bũrũri aigĩrĩrwo, deputy aigĩrĩrwo na mũndũ ũngĩ rĩ, gũtuĩke no erĩ, niĩ ndingĩthurana. Koguo mũndũ nĩ arearia ũguo, na nĩ wega ũguo marearia, mũndũ akearia. No mamenye atĩ ũteti ũrĩa warĩ wa andũ magacokanĩrĩra rĩu nĩ wagĩire hinya mũno, tondũ andũ nĩ maheirwo mbeca mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu nĩ metĩtwo nĩ president we mwenyewe. Twathiĩ Naivasha, erire Gĩkũyũ rĩu tũthiĩ Nyĩrĩ, tũgĩcemania Nyĩrĩ. Ona mũndũ no anoge. Twacemania Nyĩrĩ, mambĩrĩirie kũmũrumĩra o hau kinya agĩthiĩ Karatina, akĩmera ona niĩ nĩ ngamenya ũrĩa ngamwĩra, na nĩ ngamwĩra, na nĩ ngamwĩra, na nĩ ngamwĩra ona niĩ ndĩ mũndũ. Araturwo mũno mũthenya ũngĩ arathiĩ haha Kasarani, aturĩtwo mũno no andũ acio, tondũ no binadamu nĩ araigua ũrĩa marauga, na andũ acio matirauga ũguo nĩ gwĩkĩrwo marekĩrwo mwaki nĩ mũndũ. Ũgakorwo na mũnini waku wa bũrũri handũ hona gwaku auge atĩrĩrĩ, gũkũ kwa mũnene nĩ ndamba gũtigana nakuo rĩu. Mũnene ũyũ nĩ akahingũrĩra na he kura ici, ũrenda kũmũthigitha kinya gwake nyũmba, ũmũkore kinya gwake nyũmba, ũkaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ kaitangĩkira mũndũ ũyũ akandehera kura ici ciothe akĩnjĩkĩre gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Rĩu nĩwe wambĩrĩirie nyamũ icio ciĩtagwo mũthiũrũrũko ũcio ũrekwo rĩu. Na ithuĩ tũgĩkĩona atĩrĩrĩ, na ndingĩkira aya marenda atĩrĩrĩ, tweterere Ruto athiũrũrũke, athiũrũrũke na andũ Maina wa Kamanda akire atĩ, tondũ nĩ marauga rĩu ndĩ wa ũngĩta andũ ũgerie gwĩta na matirakĩuga Njogu rĩ, to mũhaka ũkiumĩre kĩwanja nawe wĩre andũ, andũ nĩ mangararia na matiraigua, tondũ aya ti ateti arĩa atĩ nĩ mathikagĩrĩria andũ. Njogu ndĩrenda gũkwĩra rĩu gũthurĩtwo andũ a mũthemba ũngĩ ona matoĩ mĩaka ya mũndũ nũ. Okorwo na tukĩrĩkia, tondũ ndona ona tũhĩtũkĩtie mathaa, ciugo ciaku cia mũico, na ũririkane nĩ merirwo yangu 10 yake 10. Rĩu ĩyo mĩaka yangu 10 rĩ, siasa, ngwĩre Njogu, ti gĩtiro kĩrĩa kĩamũkagĩrio kana mũgoyo ĩ ũkauga rhythm ĩgathiĩ ũguo ũrĩa gũthiaga. Mĩaka 10 nĩ mĩingĩ mũno ya kwĩranĩra, na tũngiuga mĩaka 10 rĩ, nambe ngũcokia hau, mĩaka 10 rĩ, mĩaka 10 ya Uhuru rĩ, athana na deputy president oete nuthu thirikari, ona mĩaka ĩrĩa 5 agatuĩka nĩwe ũrathanire mũno na gũkĩra Uhuru, to me, mawoni makwa. No rĩu akakorwo na nuthu ĩno yake, nuthu nayo tũkarĩa kĩ? Tũngĩkiuga nake nĩ mĩaka 10 Njogu rĩ, na ona ithuĩ mũgĩkũyũ tũgokĩra ha kũrĩa ĩyo 19 gĩtwĩre tũgokĩra ha nuthu-inĩ ĩyo yake? Tuge ũhoro rĩu, mheshimiwa, mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere. Niĩ ndĩrenda kuga nĩ ngwenda o ũguo aria aya mauga, ona niĩ reka ngwĩre nĩ njĩtĩkĩrio njuge ũrĩa ndĩrauga na ndige gũka gũkorwo kanitha-inĩ, tondũ niĩ ndirakora mũndũ. Okorwo ndũrenda Maina wa Kamanda ũrĩa arauga rĩ, tiga gũthiĩ harĩa rĩ mũingĩ ũyũ o ũguo mũthuri ũyũ ũrauga rĩ, nĩ ũkaamua. No tiga kuona ta ndathiĩ handũ ta ndĩrathiĩ kukosoa andũ makauma raini ĩrĩa ũrathiĩ. Waikara raini-inĩ yaku, na niĩ rĩu njikare raini-inĩ yakwa. Rĩu ndingĩcenjia ũrĩa kũhana. Ndauga nĩ ndetwo hana, tondũ kũu kũndũ kũu ũrona kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩtwaraga Njogu. Nĩguo niĩ ndingĩthiĩ kũndũ o ũguo tigana hihi nĩ kanitha ĩrĩa ngĩthiĩ yaga Sunday rĩ, kũu kũngĩ wonaga tũgĩthiĩ rĩ, nĩ gwĩtwo. Ta rĩu kũndũ tũrathiĩte na nyuki rĩ, ndĩretĩtwo na nĩ Bishop Ndirangu anjitĩrĩrie maguta, tu nĩ arona nĩ niĩ njamba ya rũrĩrĩ, nĩguo aranjĩrire na aranjitĩrĩria maguta. Nĩ ndingĩaga gwĩtwo nĩ bishop na ndarĩ ti mbeca aranjĩtia, nĩ maguta arathiĩ kũnjitĩrĩria na aranjitĩrĩria, ndĩrarĩ na mbara na mũndũ. No angĩkorwo ũcio nĩ ũratura andũ rĩ, nĩtũgũkĩonania ũronania atĩrĩ, na Maina wa Kamanda athiĩ akĩheaga akĩheanaga ciugo ici rĩ, nĩ iracenjia, tondũ ũmenye Central 99% ĩraugaga deputy ĩraugaga Ruto 2022. Rĩu tũrauga ũguo, aya marauga tũtikwenda kũigua ũhoro wa 2022. Ithuĩ ũhoro wa kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũtige kuga 2022, nĩ twambe twetĩkĩrie mũnene wa bũrũri mĩaka 3 arĩkie. 2022 rĩ, nĩ gũtũkora ho na andũ nĩ magathurana na bũrũri wa Kenya no ũgakorwo ho. Thank you mũno and God bless you. Nĩ ndĩrĩgwĩtaga o kaingĩ o twaigua hena kaũndũ gekwenda kwarĩrĩrio, nĩ ũrĩũkaga, mheshimiwa. And God bless you so much, ona gũkĩra tene na gũka tũkaranĩria na Yũkire tene kwaranĩria. Mũno tondũ one thing nĩ ngũhete gĩtĩo, Njogu. Thank you. Tumanĩtie kũnene na nĩ wega gũkaga rĩu mũgatũhe chance tũkaria, tunakosoana. Ta rĩu no ndaigua andũ acio maria na maigua ũrĩa nani ndaria, andũ nĩ mathi makoma nĩ megwĩciria ũrĩa ugire atĩa na nĩ njugire atĩa. No ndagĩka ya mũico tuko kitu moja, ciugo iria ciaigua ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ndagĩka ya mũico akaria na mwario ũmwe. Thank you, God bless you. Wangeci Asante. nake nĩ aroka thutha wa kahinda gatarĩ araihu. Oh.